Kũu gũtirĩ Na mũtumia. Waendu ndangĩkorwo na nda. That we know for sure. Rĩu ĩyo nĩ biacara ya rĩrĩ, reke ngwĩre Rachel. Ĩyo nĩ biacara ĩyo, ĩyo nĩ biacara ũkorwo nĩ biacara ya kũiya ciana wega. Na tondũ we nĩndĩrakuona wĩ ũrenda kũingĩria biacara ĩyo, ũhoro wa wendo ndikwenda kũigua gũkũ rĩngĩ. Ti ũhoro wa kũiya. Nĩũĩ niĩ ona ndiuma na ũndũ atĩ nĩũĩ ũrona ta nginya ta ndĩ na ũndũ na niĩ no gũkwĩra ngũkwĩraga. Rĩu rĩ, handũ ha ũtũrie ngoro yaku ĩ vacant, rĩu maũndũ mau ũigage ngoro-inĩ yaku, ĩgakorwo na kĩndũ wĩigĩire we ũtara release. Tondũ ndũkaheage ũhoro ũcio rĩngĩ. Ũhoro wa wendo ndikwenda kũigua gũkũ. Ma? Ma? Na wathaka na niĩ? Ngũthama haha njake haha nja, ndikaraga kũu ũikarage gũkũ. Ũndige. Ĩni. Mũikarage na wanyu. Kana ũgĩke atĩrĩrĩ okorwo mwenda mũiganane, eh? Ĩka ũguo ona ĩgũkire nĩkĩ ti hingũre. Mũthiĩ nawe gabange raini. Itakĩrĩ na nda. Ndi ona onake atakĩrĩ. Ũramenya atĩa? Koguo we nĩũĩ. Ũcio no agĩe nda. Nĩkĩ nĩ ũrakwĩra ũhoro wa wendo tigana naguo. We ũreciria wendo no no yumĩte kũ? Kaĩ ihu riumaga kũ? Ai rĩu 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 ira wendo. Ke ngũtige. Ira wendo rĩu ũreciria atĩ rĩu ũkorwo na mwana ũngĩ mũnini. Ndangĩkorwo nĩkĩ? Wake. Arerwo nũ? Rĩu wendo bunjo ciake no ahote kũrera mwana. Wendo kĩrĩa gĩria nĩ ngũkũ yarehe ũrimũ akora akarĩa. Rĩu no arere mwana ũcio. Aikara haha. Mũrebere kũhũra. Ti gũkũhũra dadi. No wĩitĩrĩrio maĩ ũraingĩria kĩ nyũmba na ĩmũigũ ndũikare haha ũme. Kambũka ũke. Aremirwo we. Nĩkĩo mũrango aranungĩra icũhĩ cia mũrango. Ndakũra inyuĩ rĩ. Nĩ mũrĩ ngunda mũ mũ mũ. Waendu. Ũhoro wa kĩroko. Nĩ mwega. Nĩkĩ maĩ? Ũrathamba maitho ũgĩthambagia nginya jaketi. Gĩti nyina wa Edu ndakora agĩtahĩka haha. Ti agĩtahĩka. Auga enda maĩ. Ĩĩ. Na to maĩ, nyina Edu arauga ndĩrenda mũcumaa nungĩre, ndĩrenda ndawa ya kĩrĩa ndawa nyamũ ici ũrĩa rangi wa iratũ. Nĩkĩ kĩũru nake kana nĩ mũrwaru? Agakia mũguĩ akame ndora te mũrwaru. Rĩu ndauga auga heo maĩ. Kũheo maĩ rĩ handũ hanyue nĩmo mayanjikara mo. Korwo mũtware thibitarĩ. Ake ti mũrwaru. Aca nĩ mũrwaru. Ũngĩragĩka maũndũ ta macio ndangĩkorwo enomo. Ũkwenda warie nake, ũmũtware onakorwo nĩ thibitarĩ. Niĩ ndiamera gwĩka na mũtumia. Maũndũ marĩa nyonete nyũmba ĩno rĩ. Ngai, rĩu maya gwĩtĩrĩria make kĩroko. Wĩna thĩna. There must be a problem. Hena thĩna. Ona ndĩrakĩona hena thĩna hau. Na mũriũ aranja atĩ aramũkora anga nyũmba akĩnungĩra ngirobu ya kwa ngũkũ. Tĩ ngirobu. Akoe rĩu anja atĩ njoe itumbĩ rĩa rĩrĩ rĩa jogoo. Na rĩrĩ rĩngĩ, rĩrĩ nduge macho, rĩrĩ narĩo rĩngĩ nduge rĩa raundi. Na matuka Nĩ ũkũngora gũkũ mũciĩ tondũ wĩra waku no kwaria. Kwaria, kwaria, kwaria. Who are you? Ngai, Waendu. Nĩkĩ? Smart man. Nĩkĩ ũkĩnjigithia ũguo meni? Ai, gatarĩ riũa rĩatũma. Koguo kana narĩo? Aca. Nĩ ĩracina. Gatũma mũndũ athiĩ kahora. Ĩĩ. No nĩ ĩtindia gĩkinya. Ũhoro ũkinyĩtie kũ? Rĩu rĩ, ũhoro wothe rĩ, wĩ sawa. Tũrakũrehera mali safi. Mwana mwega biũ. Mwana ũtagakũgia. Wakwanja kana kau rĩ, nĩ kana kahonoku. Ona kaneneha rĩ, gagatuĩka ga pastor. Rĩu we nĩ watonga mũhothi na taithi. Rĩu wĩna mbica ya mwana? Nĩ ngũgũtũmĩra. Nĩ tondũ rĩrĩ, inyuĩ njũĩ thogora, thogora nĩ maitho na kũhutia. Ngũthiĩ ngũtũmĩre na ũtũikĩrie down payment. Tũraugire nĩ 50%. Nĩ sawa. 1 million. Sawa. Sawa. No rĩu rĩ, hena nginya cia maintenance. Mũkwamba kũruta hau. Ĩhĩ, nĩ ũgũtũrĩha. Ngũgĩtũma mirioni ĩmwe. Ĩni na down payment cia every month. We thiĩ ũndũmĩre mbica tuone. Sawa. Na ũndũmĩre ĩyo kĩrĩa scan njega. Haya, ndũkĩhe fare. Nĩngũgũtũmĩra thimũ-inĩ yaku. Sawa. We nawe rĩ. Waendu. Ikara thĩ atĩrĩrĩ. Nĩkĩ mũcene? Mũcene wake? Woka nakĩ? Ngai, ngũkĩte gũcerera. Kamũndũ ũkaga kwa mũndũ atarĩ na kĩndũ we nawe. Kaĩ ndigũka gũgũgeithia o ũguo? Rĩu we ũrenda ũheo kĩ tondũ woka moko matheri? Aca niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda kũheo Niĩ ndikoragwo atĩ anga kĩ ngwambi kũhang'ĩra, hang'aga na kĩrĩa woka nakĩo. Ngai, nĩkĩo wona ũru mũingĩ ũguo kĩroko? Niĩ hang'aga na kĩrĩa mũndũ oka nakĩo. Karĩ wakũhĩtĩirie kĩroko gĩkĩ? Ndihang'aga atĩ ngenie mũndũ. Ngai. Ndũkareka atumia marie. Nĩkĩ ndagire? Woka gwĩka atĩa nyũmba? Rĩu wona ũyũ aingĩra, waingĩrania nake. Nĩkĩ ndagire mwarie? Nĩkĩ ũreka haha?